Kana gatege. Haiya. Nĩ gatege nyingĩ. Geto gatege nĩ kũmũra mũndũ rĩmwe. Atirĩrĩ. Umagathĩra hinya othi ũthiĩte. Ithuĩ tũtakiugwo nĩ kuga atĩ tatũ nĩ ndawa irĩkũ ici. Ici ciretwo gatege. Nĩ ndawa cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Na nĩ ndawa cigũragwo nduka-inĩ. Na nĩ ndawa tũhũranaga nacio mũno. Tani hakwa nĩ hũranaga nacio mũno. Tondũ ndawa ĩno rĩ ti solution. Ndawa ĩno ti kĩhonia. Ndawa ĩno nĩ ya gũgũkenia ndagĩka nini. Na ndawa ĩno nĩ ĩrĩ mathĩna. Na ningĩ tũhũranaga nayo tondũ wa rĩrĩ nĩgetha ũkorwo wĩna ũgĩthiĩ gwetha ndawa ĩno rĩ wĩna thĩna. Thĩna ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrigitwo wĩ thĩna nĩgetha thĩna ũcio ũthire. No rĩu rĩ ũgũraga gatawa kau gagagũkenia ndagĩka nini ũkarĩma mũgũnda na ihenya na ũkarĩkia na ũkeganithia no thĩna ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku rĩ ũrĩ oho. Koguo ti solution ti kĩhonia. Alright. Na nĩ njiguaga kwĩna mĩthemba mĩingĩ. Kwĩna nginya tũrĩa andũ makĩnyuaga nĩgetha mũndũ agĩkome. Angĩkorwo hena mũndũ wagĩtwo nĩ toro. Na nĩ wamenya andũ me maũndũ maingĩ rĩngĩ rĩrĩa wĩna anxiety, rĩrĩa wĩna stress, toro nĩ wagaga. Rĩu atĩ nĩ kũrĩ blue pill andũ mameragia nĩ ũndũ wa toro. Ũkome. Ĩyo ngwĩciria ĩrĩ kĩrathi mwena ũngĩ, ici cia gũkoma. Ici nĩ cia mũndũ rĩngĩ wagĩte toro cia insomnia. Na ici twari ũhoro wacio nĩ cia rĩrĩ, nĩ cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Okay. Ũmũthĩ tũkĩrore haha hinya wa ũndũrũme. Thank you mũno. Rĩu rĩ athuri nĩ makĩmeria kana anake na no twende kũmenya hihi thĩna ũrĩa ũngĩonekana tondũ nĩ ũrahũrana nacio nĩ kuonekana ti kĩndũ kĩega. Koguo nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩonekana? Nyambagia na kuga atĩrĩrĩ ti mũndũ ũthĩ hũthagĩra ndawa icio nĩ kwenda. Harĩ mũndũ ũngĩ ũbocagwo nĩ circumstances kũnyua tondũ mũciĩ nĩ ũthũkire akarigwo rĩu niĩ ngũrora naku na no gũkorwo mũndũ ũcio ndaramenya atĩrĩrĩ ndawa nĩ ĩrĩ mathĩna kana gũkorwo mũndũ ũcio ndaramenya atĩ ndawa no mũreherere maũndũ mangĩ thutha-inĩ kana mũndũ ũcio akorwo rĩngĩ ndarĩ na know-how ya ndawa ĩno so aranyua ndawa ĩno gũsave ũndũ ũngĩ tuge rĩngĩ enda gũsave kĩhiko gĩake. Harĩ mũndũ ahũthĩra ndawa ĩno na nĩoĩ ũru wayo no harĩ mũndũ ahũthĩra ndawa ĩno atakũmenya atĩrĩrĩ ndawa ĩno rĩ ingĩmĩnyua rĩ nĩkĩ ĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Ingĩenda kwambia rĩrĩ gũtarĩria ndawa ĩno nĩ ĩrĩkũ na ndawa ĩno nĩkĩ ĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wanyua thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩkĩ ĩkaga hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ no ũmĩnyue thaa ici ũtoima na ũndũ ũcio hakiri-inĩ ciaku kana rĩngĩ gũcemania na mũndũ rĩ nĩ ũndũ ũkoragwo ũharĩrĩirie thĩinĩ waku. No kaũharĩrĩria atĩ ndainũka hwaĩ-inĩ rĩ tũkuona mũtumia wakwa kana rĩngĩ na mwendwa wakwa na tũkuonana. But at this point ndawa ĩno nĩgetha ũmenyue ona tũima na nginya ũndũ ũcio thĩinĩ waku no gatuĩka atĩ no atuĩka ready. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ ngĩtayarishaga mwĩrĩ waku instantly. Atĩ gũtuĩka atĩ ndawa ĩno nginya ũndũ ũcio ũngĩ wĩka thaa icio you know na ndawa ikaraga thĩinĩ wa mũndũ mathaa mana. Wamemeria okay ikara mathaa mana. Nĩgũkorwo ngĩheana ũrĩa gũthiaga na mbere ũngĩmenyua na rĩngĩ wage gũkorwo na mũndũ what happens. Kana rĩngĩ gũkorwo na mũndũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. But kĩnyambia kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere hĩndĩ wameria ndawa oya ndawa na maĩ wameria. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkwarahũka hau wĩ mũndũrũme. Nĩguo ĩkaga atĩrĩrĩ wanyua ndawa ĩyo hĩndĩ yaingĩra thĩinĩ wa system yaku rĩ ĩtũmaga ngoro ĩteng'ere. Yateng'eria ngoro rĩ because basically tukiaria ũhoro wa kwĩhanda kwa mũndũrũme nĩ thakame ĩingĩra thĩinĩ wa kĩga kĩa mũndũrũme ĩkaihũria kĩga kĩa mũndũrũme ĩkanyitwo nĩ kĩga kĩa mũndũrũme kwĩna capillaries kwĩna muscles cikanyita nĩgetha kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo erection kana kwĩhanda. But again ndawa ĩno nĩkĩ ĩkaga ngoro ĩno yahũra mũno ĩtũmaga thakame ĩyo kũrĩa thĩinĩ wa kĩga kĩa mũndũrũme gĩkĩhanda instantly kana gĩkĩhanda hau. Na nĩkĩo mũndũ ũcio nĩ kũhota gũkorwo akiumĩria mbere ĩrĩa ekũharĩrĩirie because tondũ nĩkĩharĩrĩka no ningĩ ndawa yathira hinya rĩ kana rĩngĩ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩkia ũndũ ũcio rĩ thakame ĩgũcoka thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ona normal day mũndũ ũcio arĩkia atarĩ na thĩna ũngĩ warĩkia ũhoro ũcio tukanĩwa kĩndũ gĩtagwo ejaculation thakame ĩyo ĩkũingĩrĩte kĩga-inĩ kĩrĩa gĩaku nĩgũcokaga na kĩ na mwĩrĩ waku ũgacoka normal. No rĩu rĩ tũrateng'eria ngoro by force. Turahũra thakame ĩno by force. Turamĩtũma kũrĩa by force na nĩ yathi na hinya mũingĩ mũno. Nĩkĩo igua gũkĩana nginya ikuũ. Tondũ ngoro nĩ teng'erire ngoro teng'era 72 beats per minute. Nĩ gũkinya handũ nginya agĩa na palpitations kana ngoro ĩteng'ere mũno. Nginya kona rĩngĩ no ahũre nginya 100 gũthiĩ na igũrũ. Which is very dangerous kũrĩ ngoro ĩyo yenyewe because nĩ kũnoga na nĩ kinya handũ nginya no ĩrũgame. Nĩkĩo tũkĩana kĩndũ gĩtagwo heart attack. Okay, nĩ wega no tũragĩthiĩ na mbere gũkĩelewa. Nĩ tũcokie na thutha hanini. Twambe tũmenye ndawa ĩno ĩhana atĩa, nĩ ya mũtutu nĩ ga pill gaka tũrakĩrwo nĩ pill kana nĩ ya maĩ ĩhana atĩa by tablet. Nĩ tablet. Ĩkoragwo ĩ tablet. Nĩ thiaga na ithimi
yambagia rĩngĩ ithia na milligrams rĩngĩ no yambie na 50 ithia rĩngĩ 100 yambatĩte ũguo na nĩkĩo igua harĩ mũndũ ngĩmenyera mũno na kĩathia ongereire doses to nĩ menyagĩra mwĩrĩ atuĩka resistant thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mwĩrĩ waku kaumenyera no igua harĩ mũndũ rĩngĩ anyua dawa fulani tugetha painkiller fulani amenyete for a long time ikamenyera ikabidi acenjie painkiller ĩngĩ tondũ na ndĩraruta wĩra tondũ nĩtuĩkire resistant thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kana mwĩrĩ wake no amenyerire same case ndĩrona no mĩhũthĩre for a long time umehũthĩra rĩngĩ milligrams nini tugetha 25 kana 50 imenyera thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kuna andũ mathiaga mongereire dosage and the much wathi ongereire dosage iyo that is no go wathi ugite kĩndũ gĩtagwo risk kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũkĩona mathĩna ũrathi ũmĩongereire so tugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna thĩna ũyũ rĩ tutikambe kũnyua dawa ĩno reke twambe tũhonie thĩna ũrĩa ũtũmĩte ũgĩe thĩna ũyũ because nĩ hakoragwo na thĩna ũrĩa ũtũmĩte ũgĩe thĩna ũyũ hatirĩ thĩna ũkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ hatarĩ na gĩtũmi na njugaga atĩ mathĩna maya tũraria ũhoro wa mwangarĩ thaa ici rĩ ti thĩna mũndũ ũkĩra rũcinĩ rũmwe agakora atĩrĩ ndĩ na hinya wa ũndũrũme aca mũndũ ũcio korwo athiĩte gatĩna o akĩaciumaga kĩndũ negligence kana kana rĩngĩ kwaga kũmenya kũrĩa ngũthiĩ kana rĩngĩ ona gwĩtigĩra akĩndu mathĩna twa mwĩrĩ tũnini agakira na mathĩna macio magathi mongererekete kinya handũ gatuĩka atĩ rĩu ndana hinya ũcio atola na no ũthi na mbere ũkirĩte na mathĩna macio ũkorage rĩu nginya rĩngĩ nĩwagire hinya pure completely tumĩtaga impotence so ũngĩkona mũikarĩre waku kana rĩngĩ sex life yaku nĩ yacenjia kaba ũka thibitarĩ tũrore atĩrĩrĩ yacenjia nĩkĩ tondũ ndũgũkĩra mũthenya ũmwe ũkorete na hinya wa ũndũrũme tũthiĩ ũnyihĩte ũthiĩga maũndũ mokĩte konaga rĩngĩ nĩwagire morning erection nĩwagire mathĩna kwa rĩngĩ ndũrarahũka kwagĩrĩire nĩũrarahũka ũkahora nĩũrarahũka rĩngĩ kana rĩngĩ ũkakwarahũka at all you know hĩndĩ wagĩa na changes thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ũkĩra I know andũ nĩmarigagwo gũthi kwĩra ndagĩtarĩ atĩa hihi nĩgũthi gũtarĩria ndagĩtarĩ conoke wĩigue rĩngĩ nĩ arathiĩ ũguo agakorwo nĩ arainaina hihi nĩgũkora ndagĩtarĩ arigũka mũthuri we mwaganu atĩa you know kana rĩngĩ ndathi ndagĩtarĩ we kũnyita atĩa you know but the problem is wakira na thĩna ũcio rĩ noguo ũthia wĩhĩrĩirie thĩinĩ waku nĩgũka when it is very too late na harĩa angĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire angĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩkire atĩ ndarĩ na hinya atola ndarehũra atola na nĩambĩte gũkorwo tũmathĩna tũu tũnini ndũgaconoke gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ gĩtarwaraga na I insist on that hatirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ gĩtarwaraga so ona ũkĩgĩa na mathĩna macio tuĩka atĩ nĩwaga hinya wa ũndũrũme because that place is private tiga gũconoka umeo thi kũrĩ ndagĩtarĩ mwaranĩrie look for a private doctor mũndũ mũikathi mwaranĩrie nake because some things are very confidential but I don't know why people take it they are very confidential niĩ nyona atari maũndũ ma kawaida niona niko cia ndo gũkorwo ndagĩtarĩ twĩragwo ici nĩ private parts rĩu ũgakiuga no nĩ private gũthi kuonera kwĩ ndagĩtarĩ public and then the man ego atumia nĩ makoragwo na mathĩna macio private part na ndirarega and they come to us na mokaga kũrĩ ithuĩ no mũtumia ndarĩ thoni ta mũndũrũme no ũndũ ũyũ rĩ nĩngenaga nĩ platform cici tũkorwo twĩna cio thaa ici kana ici mũratũhe thaa ici rĩ mũndũ mena akĩmenyaga atĩrĩrĩ ona kĩnyagiaga mathĩna na nĩabatie kwĩyumĩria and this is why tũkiuma twarĩrio horo nĩmekũhũrĩra thimũ mũno tondũ nĩigua atĩrĩrĩ toni ndĩ waika ngoro na thĩna ũyũ kuguo nĩ thĩna nginya gĩtwarĩra ndagĩtarĩ na thondeke kuuga tũgĩtwarania na ndagĩtarĩ nginya maũndũ makwa magĩrĩre and njuga ngoiga atĩrĩrĩ to nginya ũkorwo tũkĩaga hinya wa ũndũrũme nĩ kũrara wĩ mũrwaru some things are psychological angĩ no ũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio ena stress ena kaũndũ karamũgia hena kaũndũ kamũtindĩkĩte for a long time harĩ mũndũ ũtaramũ understand especially as women tũtirĩ andũ ega when it comes to understanding these people kana wĩrĩga gũtwĩra atumia nĩ macũngagĩrĩria mũno mathĩna harĩ mũhĩrĩga wa Ibrahim na mũthuri self esteem yake nĩ gwa nĩ hinya mũno gũkĩra ya mũtumia ũngĩmũgũithia nĩ agwa nĩ hinya mũno atumia nĩ twĩyũmũmagia hanini no mũndũrũme ũngĩmũringa nĩ iguaga ũndũ wa no atigane naguo kana rĩngĩ atigane nawe forever nĩ mũkorwo rĩngĩ ona macemania nake akorwo rĩngĩ ndarĩ na ũhoro waku kana rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ araũgeria nĩ ũremire but hana ta mũtumia ũrona tarĩ kũrega ararega kana rĩngĩ tarĩ tũmatharau ũgathi na mbere na kũmũhinyĩrĩria it's okay gũtirĩ mũndũ tarwara gũtirĩ mũtagĩa na issues menya harĩa issue ĩrokĩra before mũthite kũrĩ ndagĩtarĩ discuss it aranĩriai tondũ to nginya ũkorwo rĩngĩ nĩ kũrware mũrũ no kũrĩgĩ na maũndũ aragerera na ndararia because men don't talk Egi matiaragia mehigagĩra mũno no atumia nginya tũgĩka nginya statistics ici tũhinde mokĩte thibitarĩ citũ in fact no mũtumia kũrĩa ndagĩtarĩ nĩ ũkũndora you know akoragwo rĩndĩ kũrorwo and she's okay na ateithĩke na mũtumia nĩ mũtumia igua nginya tũmathĩna twa infection tũnini akorwo kĩte thibitarĩ na kanyua dawa na kahona but the men ego of which nĩ tũramĩhũra na nĩ mathi mamĩhũrĩte onao at least with this aingĩ nĩmekũmenya atĩrĩrĩ harĩ handũ angĩthiĩ athondekwo harĩ handũ angĩthiĩ athikĩrĩrio
hari handu angethie anyitwo wega na thondekwo na thina ucio thire. Okay. Ni njui ni ukoretwo ukiona andu aingi over the years ni ukoretwo ukiruta wira uyu waku wa urigitani andu aria aingi mokaga ringi mundu ucio na ni ambiririe kumeria gatawa karia agagikorwo ni athiangite riu nigetha ona o ikinya riu ria guka kumenya ringi ona gatawa gatirakiruta wira kana ni atia niki giki gikoragwo gicungiririe ni mathina mariku maya makoragwo monete thina uyu wambagiriria ha nigetha mundu uyu o ikinya riu ria gucaria gatawa karia ni tukwambete na kuhora family conflicts akorige ena to maundu aragerera no ndara understand wa thina wa muci gwake kana ringi ati mundu mararanirwo wa mathina make na instead of githikorani na mundu ucio mundu makoragwo nake ri matiragia solution. Okay. So nigetha agetho nici kana ringi nigetha atige korwo kamutego-ini thiini wa mucii ati tereirwo age gwika ugu nigetha ero ciugo njuru akona atiri ndi kabangi meretie dawa ino ri njike atia nigetha jeherie rigithigi ino eri mucii and it is not good, it is not a solution. Kindu giake no korigwe na kindu gitagwo condition kana ringi condition ya mwiri korigi he handu wina kamurimo thiini waku na most of the mirimo kukongiaririria ri ni reha mathina mama ko mundu akiaga hinya wa undurume especially mirimu no ya lifestyle diseases. Okay. You know? Kana ringi mathina ma infections. Akona ringi ne kalina infection for a long time igithukagia part yake reproductive system igithukagia no doi we na kitwari hora wa lifestyle diseases ri twari hora mirimu ya sukari mirimu ya pressure mirimu yo ri nitwarageria muno horo wayo but tukaga ni akinya guthukagia hinya waku ri ti mundu othe murimu wa pressure agatuka te na hinya wa undurume ti mundu othe murimu wa sukari agatuka na hinya wa undurume but ikinyaga ri ati no nginya ringi ukorwo ina murimu wa pressure kana ringi diabetes no ukorwo ringi no nginya wage hinya wa undurume ndarigire no management yaku ya murimu ucio twita ni murimu wa lifestyle na management yaku ni mataga muno management ni kuga atia ni wionaga ndagitari waku maita maingi agakurora mwiri waku rathi na mbere ndoire urahuthira kana gucenjeria kana mukura which direction. But where they go wrong mundu ucio ambia dawa cia sukari hindi atuikire na tuka diagnosed kana ringi ni atuikire diagnosed na murimu wa sukari ndagacenjia dawa ndagathi kuona ndagitari atuita tumanite dawa the same dosage kana ringi medication iria biria nacio and remember to have to control murimu uyu no bete sukari ucio wi iguru muno. Yes. Kugu nifati uko ina karugeno na ndagitari ati ndagitari ni guthi kuri ndagitari yakura ati riu ndaicire ni tu stabilize kana riri ni uraikuruka kugu no ngia tucenjie dawa ni urahuthira ambirie na dawa o iria ambirie nacio ndagacenjia dawa tondu ni ri na murimu wa sukari kiro ri huthagira dawa eno kana ri thecaga dawa eno this dosage ndagacenjia. What happens ithukangagia organs cia kuthini wa mwiri hindo wina wage na teo nigathukangia ginya organs cia cia mwiri generally nigathukangia ginya nerves cia kuthini wa mwiri waku. So ugikona management iri yagirire uko na discipline ya kuria because as you know makona mathina maingi muno umukanagia kindu fulani ndagatiga kuria no aracokerera kana no ona ndangihota gutiga because normally what we are doing with the management turenda wikuruke kana sukari uri iguru muno wikuruke uhote gukorwo gifight naguo when it is managed ati no korwo kira diet iri yagirire no tule muturire waku kama kawaida but andu aya ri wamwira tigana sai wa sukari aigua rucine no nginya akiunyua no ka kurira gitari ri no nyua sai wa sukari asa ni ndi hutagia sukari ni uri yakena ni ndiriaga ni unyua njohi ni ndinyuaga na ni amenya wega biu ni anyuaga na ni gwareka kugu mundu uyu akaenda nginya guthukangia nginya organs ciake one being the reproductive system. So ketugira discipline mikarire itu thondeke nigetha tutigakinye tukunywa dawa eno because athiaga kanywa dawa cia sukari kanywa dawa cia pressure akanywa dawa cia infection kana ringi cia any other condition area nayo agakorwo dawa icio ni cia muhotire cikihota mwiri wake cikihota organs ciake ikibidi no anyure gatawa kariko gatawa gaka. So ni rigatiriri ungirumirira muturire kana ringi if tukika mwina condition ni sawa no ungirumirira management na discipline ya condition yo ndugikinya hau. Okay. Kwina amaundu wa gweta muno na mau ni nyendaga tukahutia ni tondu tutingikara mandagitari tutekuria tutingikara tutekunyua na no nyende uheane ringi advice na ndagika nini ukiguge agikorwo ni miririre miega ni kuga atia kiria wagirire gu consume athuri kiria magire kuria mundu wina sukari mundu wina pressure uyu murimu wa thakame yani lifestyle yo twagire kumirora atia nikio tugaga woka kuri ndagitari ri ni ugane kindu gitagwo consultation kana mwikara thina ndagitari mukiaraniria na nikio tuhuraga kugura dawa over the counter dawa icio ci counter ni dawa na ni citikirite uko cikiendio but
thiĩ na prescription after mĩkarĩte thĩ na ndagĩtarĩ kũmũkaranĩria ũkĩrwo thiĩ ũgũre ndawa ĩno tondũ ndawa thĩna waku ndeka kĩndũ gĩtagwo ndeka lab test kana rĩngĩ twĩka investigations thiĩ ũgũre ndawa ici that is very okay no kumanagia na mũciĩ tondũ nĩigua ndagĩtarĩ ngĩtarĩria science cia mũrimũ fulani ũgathiĩ kũgũra ndawa this is why we go wrong kana hena twĩkaga mahĩtia ngwenda kuga wanjũria ũhoro wa mĩrĩre mĩega nĩguo hĩndĩ ĩkara thĩ na ndagĩtarĩ waku eko nĩ mũrimũ wa cukari wĩ naguo nĩ ekũmenya nĩ mũrimũ mũthemba ũrĩkũ ni type ĩrĩkũ ya cukari ikinyĩte ha the levels ciaku na ndete no ku advise your diet you see no ku advise diet ũbatiĩ kũhũthĩra wakanio kĩna tiga akwĩrwo tondũ wa rĩrĩ nĩ arona atĩrĩrĩ pancreas yaku ndĩra produce insulin ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani kĩrĩa kĩingĩhĩte eko nĩ ũhoro wa pressure tũroraga ngoro hena kĩrĩa gĩatũma ũkorwo kĩgĩa na mĩrimũ ĩyo ya ngoro tondũ hena harĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ wrong koguo diet yaku rĩ nĩ ndagĩtarĩ gũkũhe diet yaku and ndiuga the best thing kana rĩngĩ ũrabatiĩ gwĩka nĩ discipline agũkani tiga kũrĩa kĩna excessively tiga because hĩndĩ ĩyo akorwo agĩteithia organ ĩyo agaciteithia hamwe na ndawa iria ũrahũthĩra hĩndĩ ĩyo so about the diet normally njugaga ũngĩhota kũrĩa wega ũtarĩ na mũrimũ wa cukari kana mũrimũ wa pressure kana anything else make sure nĩ ũrarĩa wega diet yaku wĩna balance diet ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũkorwo ũkĩhũrana na mwĩrĩ waku nĩ ũkorwo ũkĩhũrana na mĩrimũ mĩingĩ mũno nginya ũngĩtangĩkorwo ũgĩciria kana ũtangĩkorwo ũkĩmenya so kũrĩa wega kũnyua wega maĩ wega na gũkorwo ũkĩrĩa matunda ũrĩa kwagĩrĩire just a balanced diet nĩ ũkũteithĩtie mwĩrĩ waku mũno okay ndawa ĩno nĩ koragwo kĩndũ mũndũ ekũmenyera yani ndũngĩikara mũndũ wambĩrĩria ndũngĩikara ũtekũmĩhũthĩra kana hihi mũndũ no athiĩ ũguo ahote gũtiga kana no nginya wĩke kaũndũ wone ndagĩtarĩ nĩgetha utigane na ndawa icio tondu no wambirie ndawa ĩyo ri we no ũngĩtigithia ndawa ĩyo citikoragwo addictive they are not addictive but if you put it psychologically kana ngĩkĩra hakiri-inĩ ciaku atĩ ndingĩruta wĩra ũyũ itanyuĩte ndawa ĩno no ũgũcoka gũikare koguo ti ndawa atĩ nĩ mandatory atĩ no nginya ũngĩmenyua it is not compulsory no ũngĩkĩmenyua mũno nginya mwĩrĩ waku nĩ ũmenyagĩra nginya ũgakorwo rĩngĩ ndũngĩ-react ũtarĩ na ndawa ĩyo no ningĩ no ũhũthĩre ningĩ makĩria ningĩ ũkũhoria kabisa nginya kwa ũrahũthĩra ndawa ndũngĩ kana watigana nayo rĩu ningĩ ndũngĩhota kwarahũka at all koguo tũraiga atĩrĩrĩ before you get the mazoea kana kũmĩmenyera rĩ tigana nayo ũcio arambia tigana nayo wewe wambĩtie rĩ wathi kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ njĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa woka please twambe consultation njĩra ndagĩtarĩ nĩ hũthagĩra ndawa ĩyo because we ũrahũthĩra ndawa ĩyo no ũtahũthagĩra ndawa ĩyo no okay treatment ndĩngĩkĩhanana we no ngĩkĩamba kũmenya ũrĩa gwĩka nĩ ũndũ wa ndawa ũkoretwo ũkĩhũthĩra ũyũ nake nĩ ngũmenya ngũkorwo ngĩmũhe matibabu make no ndamũthondeka the same tũtigũkorwo na results ciagĩrĩire nĩguo okay na mũno makĩria andũ mathiaga rĩngĩ kũgũrana gũkũ ũguo bara-inĩ rĩngĩ ona hena iria cikoretwo andũ magĩ-interfere andũ magathondeka photocopy nĩ wakĩmenya thikũ ici andũ makĩenda gũthondeka mbia rĩ yani ũrathondeka kĩndũ kĩhana gatawa karĩa no ona wĩra ũrĩa kagire kũruta rĩ gatiraruta ona nĩ gũthũkia makĩria ũngĩmera atĩa na nĩ mandawa icio ciĩkuo na nĩ nyingĩ I don't know kana nĩ kũmenya andũ mamenyete ndawa icio ina demand kana nĩ igũragwo mũno cigathondekwo mũno na gũkũ nja people should be very careful njuga harĩ ndawa ũngĩnyua ndawa yothe ĩtathondeketwo na kwagĩrĩire ndawa ya administer thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana wekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku it is very dangerous ũkũkinyua kĩndũ gĩtagĩrĩire not even ndawa kĩndũ oro gĩothe na andũ me biathara-inĩ andũ nĩ mararuta wĩra ũcio wĩ mũru mũno koguo no nginya rĩngĩ ũmenye why you buying ũko nĩ ũragũra no ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩgũra over the counter tondũ angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ wana kwandĩkĩra gũbatiĩ gũthiĩ kũgũra rĩ nĩ aramenya atĩ harĩa agũtũma kagũre ndawa ĩyo tondũ ti ndawa ti endagio oro ũguo nĩ aramenya harĩa agũtũma kagũre ndawa ũragũra kĩndũ kĩega so acio marathondeka ndawa icio makĩenderia andũ they are doing wrong because sometimes no kwa rĩngĩ ti hĩtũkie nĩ kĩndũ gũthondeketio oro gũkahe andũ it is very wrong gũkorwo gĩthakana health ya mũndũ two harĩa wagũra ndawa ĩyo menya nĩ harĩa wagũra ndawa ĩyo korwo rĩngĩ he wanamĩgũra kana rĩngĩ rwatũmwo nĩ ndagĩtarĩ kĩa gũtũme harĩa hagĩrĩire tondũ ndawa icio ciĩkuo na nĩ cirendio mũno I think andũ nĩ mamenyete hena gathĩna okay na nĩ gũthiaga ũndũ rĩngĩ mũndũ ũcio no nginya anyue ndawa ĩno hena andũ rĩu meragwo we thiĩ ũkagũre ndawa ĩno wĩna thĩna mũna na no nginya ũnyue ndawa ĩno good ndiroiga ndawa ĩno nĩ njũru ndawa ĩno kĩrĩa ĩkĩte nĩ kũ abuse-agwo so harĩ time ũngĩgĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩmoranĩrie nake no korwo rĩngĩ nĩ arabatara rĩngĩ ndawa ĩyo rĩngĩ nĩ abatara gũkũhe rĩngĩ ndawa ĩyo na kĩndũ kĩngĩ ekũmĩhorera tondũ ndawa ĩyo nĩ ĩkoragwo na he ũndũ ĩkoragwo mũndũ nĩ ambarũrũkaga ina bad way because tara manyuĩte ndawa nĩ mokaga tũgakĩmũria wanyua ndawa iguaga atĩa sometimes kinya nĩ iguagĩra mũndũ tha tondũ akwĩraga niĩ nginya maitho makwa moraga hau niĩ nginya matũ makwa mahinganaga hau niĩ nginya nĩ nunuhaga
Okay. Angĩ nĩ kũhingana, ndangĩhota nginya kũhihia. Angĩ nĩ ngoro ĩkahũra nginya no ambire ikara thĩ, you know. Angĩ anyua ngamba kũnyua iria ngamba, you know. It is not a good experience. Mũndũ anahũthĩra dawa yothe can always tell. Ũrĩa maiguaga nĩgetha dawa ĩkĩruta wĩra thaa icio, it is not friendly. Ti kaũndũ kega. Koguo nĩ he ndũ ũngĩheo nĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ ndagĩtarĩ mtaalamu, ti ndagĩtarĩ oro ũguo, ndiheanagwo nĩ mũndũ oro ũguo. So it is okay. Tatĩ nĩ dawa. Angĩkorwo nĩ dawa ĩrĩa original. This is counterfeit. Cirendio gũkũ mtaani. Nĩguo. Na nĩ wakĩheo na wakĩrwo rĩngĩ ũmeragie kamwe harĩ mũthenya ndagĩtarĩ. No rĩu nawe tondũ nĩ ũrakĩenda kĩhiko gĩkĩagĩrĩre makĩria rĩ, nawe ũgagĩthiĩ na mbere ũkameria twĩrĩ kana twĩrĩ na tũtatũ. Na no hinya na ndagĩtarĩ ũcio agĩkũhe rĩ ya abuse. Ndagĩtarĩ ũcio agĩkũhe ndagĩkũhe atĩ cia thikũ nyingĩ. Rĩu ningĩ no maybe few days, which is okay. Ekorwo rĩngĩ ũhetwo nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ, maybe a very good hospital. Na ũkorwo wĩna a very good specialist. You know, no ti mũndũ oro wothe kũrĩ oima. Wow. No tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthoma na tũkĩmenya na tũkĩũhĩgĩra ũhoro wa mĩĩrĩ itũ mũno makĩria mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, ngakĩhoka nĩ ũtegete gũtũ, no onawe wĩ wa mũhĩrĩga wa Sarah thikĩrĩria nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ gũgĩkorwo tũkĩmenyithio maũndũ maingĩ ma ũhoro ũyũ wa ndawa ici cia kuongerera mayũ na kĩthũngũ kana kĩmonimoni tukiugaga nĩ blue pills. Reke nyambe ngũmenyithie no waranĩrie na ithuĩ, nĩ njũĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria na nĩ tũkũhete kanya kau ga gũtũria kĩũria. Ũngĩrora hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku nĩ ũkuona namba ya WhatsApp na no wandĩke kĩũria gĩaku na tũgũgũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe nawe ũgĩkorwo ũkĩmenya kana hihi ũgĩkorwo ũgĩteithĩka kũringana na ũrĩa ũgĩkorwo ũrĩtie. Na nyingĩ ũngĩrũga mwena wa Facebook wandĩke Kameme TV Kenya nĩ ũgũtũkora ĩmwe kwa ĩmwe na hena kanya ũngĩũria kĩũria gĩaku tũgĩkorwo tũgĩgũcokeria. Mwena wa YouTube ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV, kũrĩa gwa Twitter wambĩrĩria na #Kameme TV Kenya, #Riri na Ũgima, #Wangari wa Njenga, na nĩ tũgĩkorwo tũkĩrora mĩena ĩyothe. Ririkana gũkũ nĩ Kameme TV, niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, tũikĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria na twacokereria mũno makĩria tũgũgĩkorwo tũkĩrora ciũria iria mũgũgĩkorwo mũrĩtie. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.